Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nano tondu onaguo ni utuhatiriirie muno ni hakwa ngurugama ta Jeremia ati ha uhoro wa gutetera Jerusalemu ni ndigatumia kanua mwathani arogocwo ha uhoro wa kwari uhoro wa uthingu na utheru tutigũtigithĩria ha uhoro wa kung'aũrania mihianano tutigũtigithĩria ha uhoro wa kuga Ngai ndendete hiko cia rume kwa rume tutigũtigithĩria tondu Ngai undu-ini uria wothe atuharĩrĩirie mwathani arogocwo tereke tucokere laini iyo ya mbere na uge thutha wakwa na gugikinya atiri ati thutha wa maundu macio Daudi agitwiria uhoro he Jehova akiuria atiri nigwambata nginye itura rimwe ria Juda kana asa Jehova agikimwira atiri abata Bwana asifiwe sana abata Jehova agikimwira uga na hinya Jehova agikimwira atiri abata mandiko makoiga ningi Daudi akiuria atiri niririku nguthie uguo ningi Daudi akiuria atiri niririku nguthie nake Jehova agikiuga atiri uguthie Hebironi uguthie Hebironi Ngai ni aritie mwathani arogocwo Ngai ni atariirie mwathani arogocwo Ngai ni agwetete uguo hatire na bata wa thina Bwana asifiwe sana itura riria Ngai arenda gutumiriria ni itura ria utungata ni itura ria wega-ini muingi ni itura ria guteithia kiugo kia Ngai ni itura ria guteithia uhoro uyu mwega thino yothe mwathani arogocwo bata ni kuria Ngai kiuria na ndagetikire gukira aria agagutariria no horo ucio ukagacira mwathani arogocwo ona haria tugukinya na refu ria tugukinya Ngai no onanitie no ndugakorwo na ihenya na ndugekinyie ki Bwana asifiwe sana ndugekinyie tene weterere utwarane nanga gutire kundu muthiete muri oku na mutigukua inyui mutiekoma tufuri-ini mutonete uria Ngai arenda gwika na kigongona giki mutiethie kundu ona to ko mutiekorwo mutuite thogithi cia mahoya ni tondu wa heho Bwana asifiwe sana mutiekorwo muthiete kundu o haha noho mukuonera hinya no tugi wanga o haha noho mukuonera utorania wanga na ithuĩ matua maria tutuite ni ati tutire hindi tukuhitithania tuge mihianano ni Ngai tondu andu angi maranjirire kuhitithania ringi mahitithanagia matikuranaga Ngai uria we na mihianano ithuĩ ni tukuranaga wega na ki na uru mwathani arogocwo gutire kundu mugukorwo muthiete Bwana asifiwe sana kindu kiria ingienda ni mukorwo mugitite nyumba cianyu tondu mugukenera nyumba cianyu thiinie haleluya uguo mugukorwo mwi kwanyu micii mugukorwo mwi kigongona-ini giki mukiona uria Ngai ahaririirie na ti undu munyinyi Daudi akiheo nginya itura akirwo itura riu uguthie ritagwo Hebironi Bwana asifiwe sana noguo niguo gutwarana nanga noguo niguo guthikiriria nga Bwana asifiwe sana na mundu ratwarana na Ngai ndageragira highway no ngenda kugerera highway ni kuranwo muranagwo na Ngai ugeraga cocoro ukiendaga na utekwenda ukaingĩrio tucira tutari twega ukaingĩrio barabara ciina mathina ukagerera maruo-ini nigetha kirindi giki gikorwo na uira haiya mundu ucio tuonete ta thira kawangware ya hingwo mundu ucio tuonete ta thira kanitha wa direjestwo mundu ucio no arasafa ari okuo githiri ari okuo Bwana asifiwe sana ukihinguria maitho gakora nowe urariuria federa ya Yesu Kristo thino yothe
tondu ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere kũrega gwĩkĩrwo mark. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũkararia nginya ona hunjia arĩa nene, nĩ tũgũkararia nginya ona thamaki arĩa me igweta. Bwana asifiwe sana. And I'm very ready gũkararia maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ na marĩa thĩ ĩnyitĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgecirie atĩ nĩ rũgendo rũhũ, na tondũ Ngai nĩ anyonetie itũũra rĩakwa rĩa Hebironi, ngatĩĩa Ngai na ngamũgoca. Ngambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngamũtĩĩa na ngamũkumia mũno, tondũ nĩ onanĩtie rũgendo ũrĩa rũha ũrakĩmakio nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, Daudi agĩkĩambata agĩkinya kuo, onao aka ake erĩ Ahinoamu Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli agĩthiĩ nao. Bwana asifiwe sana. Ngĩkinya harĩa Hebironi, Mwathani arogocwo, ugai ameni. Ngĩkinya harĩa Hebironi, ũguo ũikarĩte tiguo gũikara, tondũ tũgũtamba nawe. Mwathani arogocwo. Gũtamba ngĩtamba ndiĩ gũtiga thutha, no ũgandire moko ũrekie nĩ tondũ wa mathĩna ma, no wakĩnyitĩrĩra wega. Haleluya. Hebironi tũratamba nakĩ? Tũratamba nawe. Mwathani arogocwo. Na ndikariganĩrwo na Ngai ndũkanahe roho wa mwĩtĩo kana wa kĩriganĩro. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ aya, tondũ Daudi onake ndatigire andũ ake kĩ? Katigwo maandĩko maroiga ndarĩ mũndũ wake atigire, ndarĩ mũndũ wake arekirie, ndarĩ mũtumia wake atigire na thutha, ndarĩ ciana ciake atigire na thutha, ndarĩ andũ ake atigire na thutha, othe ambatire na, onawe ndiĩ gũtiga tũgĩkinya harĩa Hebironi. Mwathani arogocwo. Na tiga rĩu we wĩ wiki na ũkaga wĩ wiki, nginya mũthuri waku na ciana ciaku tũcũcũ twaku othe mũrigo nĩ mũhũthũ, tondũ njĩra nĩ tuonetio nĩ ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwĩ na Ngai, ũndũ-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo wĩ na Ngai, na Ngai nĩ onanĩtie harĩa tũrakinya. Na Hebironi ti itũũra rĩũru. Haleluya. Nĩ itũũra ithaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ itũũra rĩna kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ itũũra rĩna maũndũ manene, nĩ itũũra rĩna ũhotani wa Ngai, na to ũguo tu, ona ũtonga mũne, ona ũtonga kĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo rĩu ũnogagio nĩ gũtara maciringi, rĩu ũrĩnogagio nĩ gũtara ndora, ũkanogio nĩ gũtara euro, ũkanogio nĩ gũtara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa wahingũrĩte kanitha haha Kahawa ihinda ithiangu we, agĩthiĩ akĩrathimwo nĩ Ngai na akĩambarario mũno. Nĩ ndirikanaga nĩ ndathiaga keca kuo mahoya ona atambĩrĩirie, ngĩmwĩra rĩambararia rĩrĩ wambarario nĩ Ngai ũbatiĩ kũnyiha, ũbatiĩ kwĩnyihia mũno. Akĩnjĩra ũguo ũroiga nĩguo, no ndĩrageria kũnyiha ngaremwo. Ndona mawĩko manga, ngĩmwĩra wĩnyihie, Ngai agũtũgĩria rĩwe, wĩnyihie, Ngai akwambararia rĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ agĩthire ũguo agĩtũgĩrio nĩ Ngai, akĩambarario nĩ Ngai, na nĩ angĩahũthĩkire mwena-inĩ wa ũrĩithi. No roho wa pride ũkĩmũtonya. Akoraga twana twĩ harĩa kanitha-inĩ, ũrĩa muona twana tũgĩka kũngeithia haha high five, ta 44 nyingĩ ratũkoimũrũrũka tuothe. Akĩambia kuga ciana nĩ iramũgia, na akĩambia kuga nĩ iramũhaka gĩko, tondũ ekĩra nguo cia white mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra wathirĩra hau. Bwana asifiwe sana. Roho wa pride ũgĩtonya, roho wa kwĩona ũgĩtonya, roho wa kwĩgũtha gĩthũri ũgĩtonya, akĩambĩrĩria gũthinĩkania rũũru rũrĩa Jesũ etirie rũke kũrĩ we. Akiuga nĩ rũramũhaka kĩ? Na nĩma tarĩu he kairĩtu kangia mũno harĩa 44 gokaga na ngima yako na nĩ gatangĩte. Bishop tukure ugagĩcũna kanini,
Bwana asifiwe sana. No ndunathinikania mwana uriku? Ndunathinikania mwana ucio. Ni kaundu kanini muno gatumire mutungatiri ucio eherio mathabahu-ini. Nage kwihokerwo wira uria hokeirwo ni Ngai. O gikeno tu gia ciana. Bwana asifiwe sana. Kiuga ni iramuhaka giko na atumia arĩa mena twana tũnini makĩambĩrĩria kũrumwo, makĩambĩrĩria gũcinũrwo. Mũrorage ciana cianyu, na mũramenya niĩ ndĩ mũndũ mũnene, ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo tu gũthinĩkania ciana, Ngai akĩrakara. Nĩ twaririe mũno na ngĩmwĩra ũguo rera andũ aya ndũgũtobora. Ciana nĩcio thamaki wa Ngai. Waikio kĩgeranio-inĩ kĩhũthũ mũno nigetha ũkinye harĩa Hebironi, no ndũnatoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maikagio kĩgeranio-inĩ kĩhũthũ mũno na kũrĩ maikagio kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno kũringana na weight ĩrĩa wĩ nayo na ngwatanĩro ĩrĩa wĩ nayo na Ngai waku. Twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 2 nĩ tondũ wa arĩa maingĩra. Twĩ Samueli wa kerĩ 2 na rĩu twĩ raini ya kerĩ nĩ 368 namba cia gũtara. Mwathani arogocwo. Nigetha ũkinye Hebironi kũrĩ andũ aingĩ mũno ũrabatara gũkua, tondũ ũngĩthiĩ wĩ wiki. Nĩwona Daudi tathirie wiki? Ngai arondeithia na ahotithie. Haleluya. Ona arĩa onjuo na arĩa matarĩ hinya ndikanae kũmathinĩkania rũgendo-inĩ rũrũ rwa Hebironi. Ndikae gũthinĩkania ngoro na ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ndikae gũtiganĩria ona karĩa kamũcu, ona karĩa konju, ona karĩa kena hinya. Haleluya. Ũguo nĩ ihinda rĩega mũmenye itũra nĩ igwete rĩrĩa Ngai arenda gũtũkinyia. Itũra nĩ iharĩrĩrie rĩrĩa Ngai arenda gũtũkinyia. No rũgendo-inĩ rũrũ ũririkane Daudi ambatire kuo na atumia ake, Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wao Mũkarimeli. Agĩthiĩ na kĩ? Agĩthiĩ na kĩ? Ningĩ Daudi akĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba yake. No igua nyũmba cianyu ta ciatigwo? Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa wa ma ndũtigaga nginya gacũcũ gaku, ndũtigaga nginya kaguka gaku, tondũ wahingũrĩrwo njĩra we, njĩra ĩyo ĩkoragwo ya kũgerwo nĩ andũ aku othe, ĩkoragwo ya kũgerwo nĩ andũ anyu othe, ĩkoragwo ya kũgerwo nĩ andũ arĩa matarĩ hinya a family na arĩa marĩ hinya. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩarĩtie na akaguũria ũndũ ũrĩa arenda nĩ ũrĩkũ, ũndũ ũrĩa arenda twĩke, njĩra ĩrĩa arenda tũgerere, Ngai atũteithie tukiumagana tũgĩthiĩ Hebironi. Ndigagũtige hamwe na nyũmba yaku, ndigagũtige hamwe na andũ aku. Ndũkarũthĩrĩrie wona mũthuri waku nĩ mũrĩu, ti mũrĩu. Haleluya. Tukiuga tũtuĩkanie harĩa Hebironi egũkorwo arĩ ũkĩ, egũkorwo ĩkĩte atĩa? Egũkorwo arĩ ũkĩtwo. Ndũkoigue mũthuri waku nĩ mũrakari tĩ ndaheaga andũ rũtha mathiĩ kanitha. Ũcio nĩwe ũkera andũ Hebironi nĩkũ? Hĩtũkai gũkũ nĩkuo tũrahunjĩria. Egũkorwo yaca. Ũguo ndũkahĩnge. Mwathani arogocwo. Ndũkae gwĩka atĩa? Mwanake ũcio waku wonaga ahana na atahana na atatariĩ, ũcio ũrona tata angĩoneka niwe gũkorwo akĩpakithia ngari kũrĩa Hebironi. Ũyũ nĩguo kanitha wa cũcũ, ũyũ nĩguo kanitha wa mami. Paki mwena ũyũ, mwena wa kĩanda kũigwo Range Rover, mwena wa mũhuro kũigwo Lexus. Turenda gũcipaki na Range na ũrĩa ihana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ kĩndũ ngũti. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ kĩndũ ngwĩka atĩa? Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ndirĩ kĩndũ ngwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona korwo cũcũ wanyu nĩ mũrogi ndiramũti, tondũ arohorerwo ha. Bwana asifiwe sana. Ona korwo tata wanyu nĩ mũrogi ndiramũtiga tũkĩingĩra Hebironi, egũkorwo nĩ ohori. Ũrigagwo atĩ ĩno ũrĩa ũrarũga harĩa tata. Hebironi gũtiraingĩra andũ matitikanĩtie. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩrĩo itũra rĩrĩa Ngai agwetete na nĩrĩo itũra rĩrĩa Ngai onanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo rũgendo, nĩkĩo rũgendo gĩtũmĩte rũkorwo rwĩ rũritũ, tondũ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai onanĩtie. Na niĩ Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, aya atumia othe, aya anake othe, na airĩtu na ciana ciao, andũ othe Mwathani marũgamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ andũ matekuona wega no tugi wa Ngai.
gutiri andu matekuga uyu niwe Ngai uria tutungataga no uyu niwe Ngai uria twendete no uyu niwe Ngai uria tuguturi nituratorana andu a Ngai kai mukomire. Bwana asifiwe sana. Ati Daudi agikiambata agikinya kuo onao aka ake eri Ahinoamu Mujezireli na Abigaili uria wari muka wa Nabali Mukarimeli agigithie nao. Tathikiriria uigue verse 3. Ningi Daudi agikiambatia andu aria mamurumireire. Bwana asifiwe sana. Andu aria makurumireire ni ariku? Ni andu aria ona riria wi ruo-ini matirathengaha. Ni andu aria riria ona wi maithori-ini matirathengaha. Bwana asifiwe sana. Ni andu aria ona kanitha uthinikanitio matirathengaha. Bwana asifiwe sana. Ngai aroririkana andu a githemba giki na Ngai amuririkane na amutoranirie tondu Daudi ndaconorirwo ni Ngai. Daudi ndaconorirwo ni muthamaki wa thamaki. Daudi agacirithirie wira wake nake Ngai akimuonekanira. Andu aria mamurumire, andu aria mekite atia? Mwathani arogocwo. Niki hau mutaroiga na hinya? Andu aria mekaga atia? Na andu aya makurumireire mathiaga magithecagwo ciugo. Inywe na mwena nyama nyumu tondu mwathecwo cindano ni kugonyoka iragonyo. Uguo nduracenjia uri uri ona nduraigua ni matu. Bwana asifiwe sana. Wangũiri ucio hurukite ni twathire kumuona na Reverend gwake mucii o Sunday o imwe tukiuma ha tugithie twathie tukimukora gitanda-ini na tugikihoya muno no ngikimenye matuko-ini ma Johana riu Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro na tugikihoya Ngai muno iguru wa rugendo rwake no ti kumuhora twamuhorire twi Ngai ni ahonanagia. Anjiririe atiriri aya maranjira kanitha ni wahingo ndiramera ona wahingo ni tugukinya kwe tuhingure. Ni nie ndina sabi. Mwathani arogocwo. Uguo ni mundu ukurumire ni mundu ugerete thina-ini ukigera ni mundu uragera ruo-ini ukigera ruo-ini. Mundu ucio ni mundu wa bata na ndubatie kuriganirwo niki? Andu aya marumireire mundu ugwitwo Daudi mamurumagirira mamumaga thutha ona rugendo rwa Daudi rwarituha. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri mundu o mundu mena andu a nyumba ki nyumba cianyu ni muona ta ciatigwo. Bwana asifiwe sana. To gukorwo ona wi haha kigongona-ini giki nigetha uhonokie nyumba ya thoguo. To gukorwo wi haha nigetha uhonokie andu a itura rianyu. To gukorwo wi haha nigetha uhonokie nyumba yaku. Mwathani arogocwo. Hebironi gutire mundu turatiga. Mwathani arogocwo. Turoimagara na andu tiga uguo nginya yu akazini ucio takwaragiria thiini wa itari ririku tondu ni egugwetha oke akwire haiya ni andireciretie wi murikiru kiroho uguo reke ndwarane na ona tata wanyu ucio wakunikire njata yaku. Haleluya. Egukorwo raini-ini riku? Eraini-ini riku? Haiya eraini-ini riku? Akwire atiriri tau heta ta witu rakwire ro riu wahiketio ni Mayan kwa nyina mwana mai matha nari murogi ni tata ari arogi riu ni ndimuhithaga ona ndiathire mathiko make tutakiri ngwataniro ona Mayan ena cimi igire kuma thiko to tutiri kindu turateithana nie mathiko marogi ona maria itu ndithia noguo niguo ndari no cio niguo uma na ni moi ona andu akwa mamu witu ni mamenye ni ng'ania waku ai githire wa waithira guku ndukamua tutakiri ngwataniro gutakiri undu turateithanagia nake muhuro wa riwa. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo nie ndieringagiriria andu na waigua ndieringagiriria andu ndieringagiriria ki na gutiaririrwo nderagwo gutiari ndu no nginya ukiende gukimenya uria kurathi nderirwo nginya na kiama kiria aingirite gia kanitha ni kiaregire kuhutia ithandu
aria magitungataga nake ri marege kuhutia ithanduku njoke thie hau ndi hande hau ati gutuika mathiko macio ma murogi megukitwo ni nginya archbishop wa Theophilus nie ndimucinagira mbica ndimirũgamagĩrĩra mũno kũndũ guo nginya family-inĩ mwathani arogocwo ũrĩa wamuthikaga atindire akĩũria na bishop no egũka akĩrwo ai moyo ndangĩo moyo ndangĩka atĩa ndangĩũka bwana asifiwe noguo nĩguo ndariĩ na ndiĩ tu ona my brother ndĩmeraga ũngĩingĩra ũgo-inĩ no ragũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩ no ngĩkua ndingĩũka mathiko ma mũndũ mũgo niĩ njaragia ũhoro wa thamaki wa Ngai bwana asifiwe sana rĩu hau hakinya hau ũgakĩritũhĩra andũ family magakiuga nĩ gwĩtĩa inyuĩ Ngai nĩ gwĩtĩa no niĩ nĩ njũĩ ngwatanĩro yakwa na Nga angĩkorwo tũtirakĩrogaga nawe rĩ tau na ithuĩ tũtigathiĩ mathiko kwa Wangũi to tũrathomagana bwana asifiwe sana to tũrathoma na kĩ na ararĩ mũcirika kĩ to tũrĩ andũ a ngwatanĩro ĩno tumagarie mũrata andũ agwanyu makua mũkinyaga tene na mũkandĩkithia magana maigana ũkambarario thamaki wa nduma nĩ thĩna waku mũndũ rĩ na matũ ma kũigua atĩa ndakũhe ũhoro wa tata witũ na hau mũthiĩ mwendeti tondũ andũ a family nĩ mathikagĩrĩria ũhoro matikoige nĩ njũkire gwe no ũguo nĩguo kũ kana ũngĩendire thiĩ kahũro atĩ kaba ingĩathire tu njoke ehere ndingĩthiĩ ona mũngĩtinda hau bwana asifiwe sana no cio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa kũhota gũtua matua na kwaga kũgarũrũka nĩ ũndũ na nĩguo gũkinyĩtie hau o nawe haya ningĩ Daudi akĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba nao magĩgĩtũũra kũu matũũra-inĩ ma Hebironi ithe ndĩrona andũ nao nĩ magaĩirwo kĩrĩa Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona-inĩ ona andũ aya mehokere hinya ũrĩa ũnjĩhokeire kĩgongona-inĩ ona andũ aya ndũkareke ume moko-inĩ mao thayũ na gĩkeno hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu andũ aya megwatĩire matũũra maya ma Hebironi magĩtũũra nĩ tondũ wa anointing ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi mwathani arogocwo Ngai witũ aromũhingũrĩra njĩra na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ na matũũra-inĩ maya ma Hebironi ũrogĩa na kĩndũ wĩgwatĩire kuo rũgama na igũrũ na magũrũ maku Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo he andũ aya gũtaũkwo no maheo menyo ũrĩa umanaga na kũrĩwe Daudi rĩrĩa ambatire ũkĩmwĩra gũthiĩ itũũra rĩa Hebironi ndatigire andũ arĩa mamũrũmĩrĩire ndatigire andũ arĩa mamũnyitĩrĩire ndatigire andũ arĩa matwaranire nake na ndatigire andũ a nyũmba ya andũ acio ambatanĩrie na wothe na othe makĩgwatĩra matũũra ma Hebironi andũ aya marĩa wegwatĩra hinya mwerũ marogĩa na kĩrathimo kĩa Ngai ithe marogĩa na ũtungata mwerũ marogĩa na ũtorania mwerũ marogĩa na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ tũkiumagara mũtikae kũnoga Ngai arowekĩra magũrũ manyu hinya Ngai arohe mĩĩrĩ yanyu hinya tondũ nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũkinya Hebironi noguo nĩguo Ngai oigĩte thĩno yothe nĩ gũtaũkwo na nĩ kũmenya hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũtorania wa Ngai ũrĩa tũtoranĩirie athamaki othe nĩ mekũinamĩrĩra na moigi ũyũ nĩwe Ngai ahoi othe a mĩhianano nĩ mekũgarũrũka ahũri maraya nĩ mekũgarũrũka ahoi mĩhianano nĩ mekũgarũrũka aici na atunyani nĩ mekũgarũrũka arĩu arĩa me mĩciĩ-inĩ itũ tũkĩingĩra Hebironi tũtikũingĩra na arĩu tũtikũingĩra na ahoi mĩhianano tũtikũingĩra na andũ arĩa matehotete tũkũingĩra na andũ mehotete kiugo-inĩ kĩa Ngai aya maranyararwo nĩ thĩ igũrũ rĩrwo mambararia Ngai ũyũ aromaririkana aya mathinĩkanĩtio bamĩrĩ-inĩ ithuĩ tũtiĩ matiga tondũ Daudi ndatigire andũ ake hinya wa gũtorania ũrogĩa igũrũ rĩanyu ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ĩrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũtuĩkania Hebironi guothe na matũũra macio nĩ tũkwĩgwatĩra Ngai ũkĩnduta riri-inĩ ũyũ ũkĩnyambatĩria mũno ũtungata-inĩ ũyũ we atũũraga muoyo ndigũtiga mũndũ ona ũmwe na thutha
uria unumireire uria unyitite guoko uria ugunditie tumae ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndoiga we Ngai utacenjagia no tagarurukaga aria tuciaranĩirwo nao mohetwo tukiingira Hebironi tukuingira hamwe nao tugituikania itura riri tugutuikania hamwe nao tukigaira indo iria njega tukwigaira hamwe nao thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Daudi ndatigire ciana ciake ndatigire atumia ake ndatigire andũ arĩa mamũrũmĩrĩire ona ithuĩ nĩ tũkumĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki tũkumĩra mũthenya barigici thũ ciĩroreire tũkumĩra mũthenya barigici thĩ ĩno yothe ĩroreire Hebironi nĩrĩo itũũra ritũ nĩ thengio nĩ gũtũhingũra matũ Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhingũra meciria nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia ũrĩa ũtariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku aya nĩ mekumĩra aya nĩ megũtorania aya nĩ tũgũtwarana nao tondũ nĩ matũrũmĩrĩire Mwathani o mũndũ na andũ a nyũmba yake na andũ acio waiga magĩtũũra kũu matũũra-inĩ ma Hebironi arĩa moimire Daudi thutha Ngai ũkĩmatoranĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũri ũyũ andũ aya matiĩtiga arĩa maciaranĩirwo nao matiĩtiga ciana ciao matiĩtiga athuri ao matiĩtiga atumia ao na arĩa mocu nĩ ũkũmekĩra hinya arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya arĩa maroneka ta matarĩ kĩene kũgerera ũtorania-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ciana citũ nĩ ũgũciohora athuri aitũ nĩ ũkũmohora tũcũcũ twitũ tuothe nĩ ũgũtuohora ona tũguka twitũ nĩ ũgũtuohora twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ wĩ mũtheru we Ngai ũtacenjagia wĩ mũtheru we Ngai ũtagarũrũkaga wĩ mũtheru we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ andũ wambararĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ wĩtĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtorania waku ũruonekana hinya waku ũronekana thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio na nĩ wetĩkĩra kumagara hamwe na andũ a nyũmba yaku tũrorete itũũra rĩrĩa twarĩirio nĩ Ngai nĩrĩarorete gũtumĩrĩria Ngai nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ mathĩna mothe Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie namo mĩrimũ yothe Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie nayo nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ thengio nĩ gũtwehereria mĩrimũ Ngai nĩ thengio nĩ kũnjehereria ikuũ ciothe nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku thĩ ĩno yothe nĩ kũmenya atĩ wĩ Ngai na tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano gũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya Ngai ng'eni tũtigwĩka ũrĩa thĩ ĩrenda nĩ twakararia thĩ na mawatho mayo ona nene aya na thamaki ayo tũiga tũkwambararia mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na ũyũ nĩwe hinya witũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
ona rwakunyarirwo nĩ thu ona rwang'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmbũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ othĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki
na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Thank you, Lord. Twagutia muno ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai. Twakwambararia muno ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ni ithuĩ tũtagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ũgatũthambia na ũgatũtheria. Thank you, Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩkĩ gĩa 2 Samuel chapter 2 atĩ Daudi nĩ gũkũria akũririe na agĩũka gũtuĩria ũhoro harĩ we. Agĩkũria nĩ tondũ nĩ ekwambata Juda, agĩkũria kana kwĩna ũhotani. No ũkĩmwĩra kwĩna ũhotani, Ngai ũkĩmwĩra ambate na akĩũria itũũra rĩrĩa egũthiĩ. Ũkĩmwarĩria ũkĩmwĩra egũthiĩ itũũra rĩtagwo Hebironi. Itũũra rĩrĩ Mwathani nĩ ũtwarĩirie na ũgatũguũrĩria ũhoro warĩo. Itũũra rĩa Hebironi nĩrĩo warĩirie Daudi na ũkĩmwĩra nĩrĩo egũthiĩ. No nake akĩũhĩga, ndatigire atumia ake, ndatigire Ahinoamu Mũjezreeli, ona ndatigire Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali, ũrĩa warĩ Mũkarimeli, nĩoimagarire nao. Ningĩ nĩ watwĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, akĩambata na andũ othe arĩa mamũrũmĩrĩire. Ũguo arĩa othe mamumĩte thutha nĩ ambatire nao. Nao andũ acio mũndũ o mũndũ nĩ mambatire na andũ a nyũmba ciao. Ũguo na ithuĩ ũgĩtũrathima no kĩambararia kĩgongona tũtigũtiga andũ aitũ na thutha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũri ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio Ngai. Tũtiĩkua tũtakinyĩte Hebironi, tũtikua nja tũtakinyĩte Hebironi, tũtiĩrwara tũtakinyĩte Hebironi. Andũ aya gũtirĩ ona ũmwe ngũthika tĩĩri-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndarũgamia roho wothe wa ikuũ, matonete Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na matataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa arenda. Aya no mekumagara itũũra rĩa Hebironi hamwe na andũ ao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwĩrorera na wone hinya waku. Thĩna yothe nĩ kwĩrorera na yone hinya waku. Nĩ tondũ tũtiĩgarũra kiugo gĩkĩ gĩaku, tũtiĩgarũra mũgambo waku. Tũtikũhunjia nĩgetha twendwo nĩ andũ, tũrahunjia nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Tũtikũhunjia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ tũĩ ũtonga mũnene tũigĩirwo matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe, Jehova tũthare kuma ũgwati-inĩ wa ikuũ cia mĩtino ya barabara, ikuũ cia mĩaki na ikuũ cia kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ cia kũnyitwo mĩgwate. Ngai wĩ ũthamakaga, tũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũũra tũhithĩte kũndũ tũtekuonekana. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Nĩ tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tuoiga nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tuoiga nĩ tũgũkinya Hebironi, tondũ nĩrĩo itũũra rĩrĩa tũthurĩire. Na gũkũ tũtikũingĩra tũrĩ ithuiki. Ũkĩambararia kĩgongona gĩkĩ, nyambararĩria athuri aya, nyambararĩria atumia aya, nyambararĩria anake na airĩtu na ciana nyinyi, na aya marũmĩrĩire wĩra ũyũ waku, ndũkae kũmatiga na thutha. Aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ marĩ itugĩ, aya mahoeire kĩgongona gĩkĩ mũthenya na ũtukũ, aya maratũhoera magĩtũgwetaga na marĩtwa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkae kweherera, ndũkae kweheria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndũkae kweheria ũtugi igũrũ rĩao, ndũkae kweheria riri igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Daudi agĩtua matua ma kwambata na atumia ake, agĩtua matua ma kwambata na ciana ciake, na agĩtua matua ma kwambata na andũ arĩa mamũrũmĩrĩire. Andũ othe Mwathani marũmĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, makaria ciugo cia wendo, ciugo cia ũhotani. Jehova ndũkamatige na thutha. Na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ, nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, menya ũrĩa ũgwĩka nao, nĩ tondũ no andũ akuĩre mũtharaba-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno.
ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Jehova mũthamaki wa thamaki, wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Tala mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie, nawe nĩ ũroneka ta ũgũkinya Hebironi? Nĩ ũtuĩte matua ma gũkinya Hebironi? Ta mũrie na hinya. Ta mũgũthũkĩre matũ-inĩ tondũ ndaraigua ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ta mũrie nĩ wetereire kuona kĩrĩa tũigĩirwo Hebironi? Bwana asifiwe sana. Ta mũrie rĩngĩ nĩ wetereire kuona kĩrĩa tũigĩirwo Hebironi? Mwĩre gĩtige itherũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tiga itherũ. Hebironi ndĩrenda kĩ? Haleluya. Daudi agĩtua matua ma kwambata na atumia ake aigana. Nĩ ũkuona ciana ta ciarĩ ndige na thutha. Na akiuga andũ aya manũmĩrĩire ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ mbara-inĩ nene gatagatĩ-inĩ gakwa na Saũlũ, aya manũmĩrĩire ona ndikũmatiga. Ona inyuĩ mũtiĩtigwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tiga rĩu we ona ciana ciaku itiĩti, ona andũ anyu matiĩka atĩa, tondũ wa kũrũmĩrĩra raini ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Andũ aya marũmĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ mataũkĩtwo nĩ maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio nĩ Samueli. Mwathani arogocwo. Nake Daudi akĩaga kwĩyenda, akĩmenya ndikwambata ndĩ nyiki. Wona ndambatia nyũmba yakwa ndamĩkinyia rĩ, wona ndambatia andũ akwa ndamakinyia rĩ, ona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩnũmĩrĩire no ngwambata nakĩo. Ngai witũ arogocwo mũno. Andũ aya othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ Mwathani, na arĩa manahoera mũthenya na ũtukũ, na arĩa moigaga ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, aya othe Mwathani ndũkariganĩrwo nĩo, tondũ Daudi ndariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamũrũmĩrĩire, ndariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamumĩte thutha, ndariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamũbuatĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũkae gwĩtukania, ndũkae kwĩrigwo na ndũkage kwĩmenya. Wĩmenye na ũmenye wĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa marũmĩrĩire maguta ma Ngai. Athamaki a bũrũri ũyũ, atongoria a bũrũri ũyũ, Bwana asifiwe sana, ona mabũrũri ma nanja, no mũkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Gũtiĩkĩa na gũtuke mũtataũkĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo Hebironi na kũrĩa tũrathiĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũha. Bwana asifiwe sana. Na tũtiragũagwo. Mwathani arogocwo. Tũtireka atĩa? Tũtiragũagwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko matwĩra Daudi ndaiguire thĩna gũkinyia andũ arĩa othe mamũrũmĩrĩire. Ngai ndũkanareke ngĩe na ngoro ya ũiru. Andũ aya marũmĩrĩire wĩra waku na marũmĩrĩire kiugo gĩaku makĩambarario. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe. Nyũmba cianyu mũroaka na irĩke na mũcitũre. Mũrogĩa na mĩgũnda ya gwaka na ya kũrĩma, nĩ tondũ nĩ mũrũmĩrĩire itũũra rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ mũrũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Turatũnganire na mũthuri ũmwe harĩa TRM. Aranjũria atĩrĩ, Ngai, yani magũtunyire nginya bodyguard. Ngĩmamathire nacio ciothe. Nĩ macieheri? Kandũ aya matarĩ tha. Mwathani arogocwo. Ndama matirĩ tha. No ũngĩndĩhĩre rĩ mweri ũmwe. No nge? Ndĩraikio cia maitho ngiri 20. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Etha andũ arĩa gũthiaga nao. Mwathani arogocwo. Ndĩramwĩra ndũramona. Andũ arĩa ndĩ nao nĩ aingĩ. Mwathani arogocwo. Teani wehereirio kinya bodyguard. Woi Mwathani. Ngai ũrĩa mathengiri othe. No ndirama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũtĩithia. Ngai witũ arokwambararithia. Ngai witũ arotũma ũgacĩre biacara-inĩ ĩyo yaku, wĩra-inĩ ũcio waku, na nyũmba icio mũraka irĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na thĩinĩ wa kanitha nĩ hoire nyũmba makĩria ma 14.
Ngai amuteithie ireke na Ngai ateithie atume muciture na inyuĩ mũtambĩrĩirie mwambĩrĩ Mwathani arogocwo na nĩngwanĩrĩra rĩngĩ na nĩ rĩa mũico andũ othe nĩ moe passport tondũ Hebironi gũtithiagwo na matatũ. Bwana asifiwe sana. Gũtithiagwo na kĩ? Tori ũcio mũraigua mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Hebironi gũtithiagwo na kĩ? Ũguo woe kĩ? No menye tiria mbere gwĩka atĩa? Gũtangatha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ihinda nĩ ikinyu andũ arĩa marũmĩrĩire ũhoro ũrĩa guo Ngai amateithie na Ngai amagocithie. Ngai nĩ egũgũteithia kũrĩ andũ arĩa makũnyũrũragia. Ngai nĩ egũgũteithia kũrĩ andũ arĩa makũhũthagia ona arĩa makũragia ciũria. Ũthiaga kũu kwa hingirwo mwĩre kwanja nginyaga tene. Mwathani arogocwo. Kwanja nginyaga. Bwana asifiwe sana. Nginyaga te na Ngai agakorwo arĩ okay. Bwana asifiwe sana. Andũ a Juda rĩrĩa monire Daudi nĩ akinya na maiguire Daudi nĩ oka. Hallelujah. Makĩmũtwarĩra mũcene makĩmwĩra Bwana asifiwe sana. Andũ a kũrĩa Jabesi Gileadi rĩ nĩo mathikire Saũlũ na ndamorĩ. Reke tũthome maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Rũgama ũguo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. 2 Samuel chapter 2 verse 4. Nao andũ a Juda magĩthiĩ kuo magĩitĩrĩria Daudi maguta mekuo atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra nyũmba ya Juda. Macio nĩ maguta ma kerĩ. Nao andũ magĩkĩarĩria Daudi makĩmwĩra atĩrĩ andũ a Jabesi Gileadi nĩo mathikire. Bwana asifiwe sana. Nĩo mathikire kĩ? Andũ a Juda tondũ Daudi nĩ aitĩrĩirio na haha andũ matikũranaga. Nĩ aitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli. Akinya itũũra rĩa Juda nĩ mamwamũkĩrire tondũ nĩ Ngai wa mũtũme. Nao makĩgĩa na maguta mao ma kũmũitĩrĩria nĩgetha athamakĩre Juda wega. No andũ aya marĩ na kanua. No menye nĩ kũgeria mageragia kwĩgitĩra. Ũmenye ndũgathiĩ kũrĩa Jabesi Gileadi tondũ andũ a kũrĩa nĩ athikani mathikaga nginya thama. Bwana asifiwe sana. Nĩo mathikire ũ? Daudi akiuga marorathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Marorathimwo nĩ Jeho. Ona mũkinyia wa ndeto mwĩre ũrorathimwo nĩ Nga. Ũrorathimwo nĩ Jeho. Ũroririkanwo nĩ Nga. Ona ũrĩa ũragũthũkĩrĩria mwĩre ũrorathimwo nĩ Ngai. Aya makinyirie riboti andũ a Juda na mamũitĩrĩirie maguta makĩmwĩra na andũ a kũrĩa Jabesi Gileadi ti andũ wega. Mwathani arogocwo. Nĩo mathikire ũ? Akiuga marorathimwo nĩ Ngai. Akĩrenga oho. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku na igũrũ uge thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndakũhoya ũndathime na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie. Niĩ nĩ njetereire kuona magegania maku. Nĩ njetereire kuona hinya waku. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ njũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Na ndakwĩra ndigũkua niĩ. Ndigũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi itonete hinya na mawĩko maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. Bishop witũ ndegũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. Bishop witũ ndegũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. Ona ithuĩ tũtiĩthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. No acio mathikire Saũlũ, acia Jabesi Gileadi, Daudi oigire marathimwo.
na akiuga nĩ maruta wĩra mwega. Thũ citũ nĩ iraruta wĩra mwega nĩ tondũ wa gũtũma tũmenyekane, nĩ tondũ wa gũtũma tũkũrĩkane. No itiĩtũthika, itiĩtũthika, thũ citũ itiĩtũthika, andũ a Jabeshi Gileadi matiĩtũthika, tondũ tũthurĩtwo nĩ Ngai. Andũ a Juda makĩamũra Daudi hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha atuĩke mũthamaki wao kwa ihinda, no makĩmũhe rũgano rwa Saũlũ na itũũra rĩa Jabeshi Gileadi. Daudi agĩtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya, akĩona arenda gũikio kĩnji-inĩ na kũirigĩrwo, no akĩhũthia ũhoro, akiuga andũ a Jabeshi Gileadi marathimwo nĩgetha yehererie ũru. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, Ngai tũhe roho wa ũtaũku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ithuĩ tũtiĩthikwo, biacara citũ itiĩthikwo, na tũtigũcoka ndini-inĩ, tũtigũcoka na thutha. Arĩa mangĩenda gũtũthika tũtiĩthikĩka, tondũ mwaki witũ nĩ ũmenyekanĩte, nĩ wambararĩtio nĩ thũ cia wĩra wa Ngai, na tũkagoca Ngai wa igũrũ nĩ kũhũthĩra thũ ta mbarathi ĩrĩa yahũthĩkire na Moridekai kũgerera makinya-inĩ na moko-inĩ ma Hamani, agĩthiũrũrũkio bũrũri wothe, makiugaga ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra mbarathi ya thũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtigũthikwo ũrĩa Saũlũ athikirwo, ithuĩ tũtigũthikwo nĩ Jabeshi Gileadi, no nĩ tũgocete Ngai nĩ tondũ wa mbarathi ya thũ ĩno ĩtũhaicĩte, ĩgatũthiũrũrũkia bũrũri wothe, ĩgatũthiũrũrũkia thĩ ĩno yothe, tũkiugaga Ngai wa Theophilus nĩ Ngai, tũkiugaga Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtiĩgarũrũka, tũtiĩcenjia, thĩ ĩno yothe tũtiĩthikĩka, tũtiĩkua, tũtiĩnyitwo mĩgwate, no nĩ tũgũthiũrũrũka tũkiugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tũkiugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Itũũra rĩa Hebironi no nginya tũrĩtonye, rĩrĩ Daudi aingĩrire hamwe na atumia ake erĩ, Abigaili ũrĩa warĩ wa Nabali na Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezireeli, Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezireeli agĩthiĩ nao, na andũ arĩa mamũrũmĩrĩire othe akiuga nao matonye Hebironi. Ona ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũgũtonya Hebironi, tondũ nĩkuo maguta marakinya, ũguo maguta marakinya thĩ yothe. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa gũtũhe ũguũrio, atĩ tũtigũtiga kĩndũ ona kĩ, tũtigũtiga arata aitũ, tũtigũtiga arĩa tũciaranĩirwo, nĩ tũkumagara tũrorete Hebironi. No kanua ka andũ a Juda gatiĩtũgiria tũtuĩkanie. Jabeshi Gileadi,
ndegiria tũtuĩkanie ũru wa Saũlũ ndwegiria tũtuĩkanie ũrimũ wa Saũlũ ũru wa Saũlũ ũragani wa Saũlũ ũhahanyi wa Saũlũ ndwegiria tũkinye Hebironi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa Saũlũ abangĩire Daudi wothe nĩ wathararire na Saũlũ agĩkua na agĩthikwo na Daudi agĩikarĩra ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Nĩ tũkũingĩra Hebironi, maguta nĩ megũtũingĩria Hebironi, anointing nĩ ĩgũtũingĩria Hebironi, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũingĩria Hebironi. Guoya nĩ tũthengeirio, nĩ tũthengete guoya-inĩ, tũkohorwo ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima. Ugai ameni. Tumũra kanua gaku wĩtware mbere ya Ngai. Wĩre Ngai we no ũkũingĩra Hebironi. Ndwĩtigwo na thutha itũũra rĩa Hebironi rĩgĩthio. Ndwĩtigwo na thutha itũũra rĩrĩ rĩkĩingĩrwo. Wĩneane harĩ Ngai. Wĩre Ngai nĩ ndaigua na nĩ ndataũkwo. Ndikũmaka nĩ arĩa marakinyia riboti cia gũkua na gũthikwo gwa Saũlũ, no ndĩramakio nĩ kũrĩa athiĩte. Ikuũ cia Saũlũ itigũtũmakia, ikuũ cia mũthamaki Saũlũ itigũtũmakia. Ũru wake na kwenda kũũraga Daudi ndũgũtũmakia. Wathe wake na wonja wake ndũgũtũmakia. No nĩ tũkũingĩra Hebironi, ĩra Ngai akũririkane na agũtoranĩrie nĩgetha ũingĩre Hebironi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru. Ĩkĩra rwĩmbo rũu.
matu makuba mareke maigue guthaithana gwitu tore Suleimani Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũtungata ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, nĩwe ndĩhokeire ndungata ici, nĩ tondũ nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩwe hinya witũ na ũhoti witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge uga na hinya. Kei tuikare thĩ hanini. Ngai witũ amũrathime. Haleluya. No tuthiĩte wega. No tuthiĩte wega. Ndorete kũrĩkia. Ũguo tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ona wona ndathiĩ nĩ mũgũtigwo mũbange wega na Pastor Lucy ũhoro wa mathiko makwa wa Ngoiri, na mbeca itikarutagwo na mĩhehu. Na secretary wa mbeca ici ekuo, treasurer Naomi, unganie mbeca icio ciothe cia Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani
turitoragia Ndamathia, turitoragia Mucukani na undu wa hinya wa thakame ya Gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu, na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini, Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe, wasikilizaji.